Aikari a itura ria Ndiraine Gaicanjirũ Kandara maraikara na guoya kumana na kiria kwirikanite kuri na gikundi kia nyanake mwena uyu kiria gikoretwo gikihahithia aikari mathaa ma utuku na muthenya. Gikundi giki kwirikanite githondeketwo ni anake mari thukuru hamwe na atwarithia nduthi na kiri na andu atandatu gukirikana mathiaga mari na mabanga na thimbu. Ogiteri wa muingi itura-ini ria Ndiraine Gitambo na matura mangi maria marigiceirie ni hagukite guku aikari magekaya gutunywo mbeca gutheca ngona tuhiu na kuhurwo bara githigithanio gatagati ka mawaganu mangi maingi. Ni makiura manjiraga ati muthuri wakwa marenda tutandu akathi niki marehanite riu moka matheca muthuri wakwa nini rwe ndathire muthenya ungi tuikara haha buroti mamutheca tukirwa aca tume buroti tuthie mucii tikarage kuo tandu andu aya ni maronania nginya mauga ni megutucinira buroti niguo ithuĩ tumire buroti tugithie mucii twathie mucii ni ndathie rwe ndahuragirwo rwe makiuga ati tandu ni mathecire muthuri wakwa riu nini matigaritie. Giiko gia ica ikuhi ni kia mwanake wa ukuru wa miaka 28 na uria urahurirwo bara githigithanio nginyagia gukua ni nyanake ici. Muthenya wa Jumatatu thaa 9 cia utuku ni twahurirwo thimu ndikoretwo ngikara guku gicagi na ngikihurirwo thimu ngirwo kuri batoni ya anake 5-7-8 hau moka kuria mucii na ni maramuhingurithia makiugaga niwe marenda kumuraga. Riu ndahuragirwo thimu ni my sister tondu nao ni metharite ni undu uria matharikirwo mena ka my brother karia ka last born. Kwirikanite Samuel Ngugi Irungu akorirwo ni nyanake ici nyumba gwake ari toro kuria mamukuriire mabatino indi Ngugi agithara ona gutuika ndathire haraya tanyititwo ngono ni batoni ya nyanake na kuria mamuhurire na miti nginyagia kwirigwo na thutha ucio akihuruka akiamukira urigiti. Riu nyanake ici ni ciatuire murango kuria mwanake o Samuel arakomaga na ciatua murango cikiingira nake agikorwo akiona mweke wa kura eri uriro-ini akiura kwa neighbor no riu kuria orire agikora handu hari na mwako akigwa. Nyanake ici gutigana nake makimukora makimuhura na thimbu mutwe ta mboco kana mbembe no agikinya hau ni maramuhurite muno undu atarahota kurugama kana kwaria. Ni giiko kirarakite aikari a mwena uyu magiukirira maabitha ogitiri kumana kiria maugite ni magondereire wira-ini wao na riu makienda maabitha aya kweherio mwena uyu wa Kandara. Ni giiko kiria gikitwo ni anake aria mari aituna ni itura riri ni maturakaritie muno ni undu wa maundu maria mareka ni tondu ni tumenyete ona indo iria marahuthira ni tondu mundu mwe arakua indo ta 4 kiongo kimwe mundu ucio nathie gwika ngero ndari undu arona munene agika undu ucio uguo niko ndirenda kuga atiriri ni twaregana ngo matigucenjia na thirikari itucenjerie na irugame na ithuĩ itura riri uma uguo kurerwo maundu ni megwikika na ni tuguthie na mbere na gwigitira itura ritu tondu tutikureka na ithuĩ ria na ngiki he mwanake uma haha na gwatuika kwi OB makiria maithano ciandikitwo. We want to know the response area administration itekete, the response area borithi iria itekete, athuri a nyumba 10 andu a nyumba 10 guku kana ni moya andu acio na kana mana ribota. Na nie kiugo giakwa ni kimwe, angikorwo kambira ihari ya thigari ndingihota kugitira andu kamuirie andu aya Ndiraine na Gaicanjirũ moe sheria moko-ini mao ngurubu iria ya thigari iria cieherio haria tureherwo thigari iria ikuhota kuiga ugitiri thiini wa itura riri ria Gaicanjirũ na Ndiraine. Kwirikanite batoni ino ya nyanake nio makoretwo makiendia bangi na dawa cia kurevya matura-ini maya na iria irahuthirwo na gikiro kia iguru. Ni tumenyete indo iria marahuthira kwi indo mararingia na mai magekira cuba tari mai no thiini wao kwina indo cirakorwo ci thiini wa mai macio urona mundu evara akinyua no ni dawa aranyua. Kuringana na aikari a mwena uyu gikitikio gikundi kia mbere mwena uyu amukwari na kingi kioekaine ta Shaitani. Andu acio maroka na nginya banga macakaya-ini magathi kuingata andu na banga muthenya birigisi na ni kundu kwina thigari cikoragwo haria no bribes moyaga haria mahaki haria no rehe 500 atwara kesi tigwa maitu niguo mukwenda guthi na mbere. Ithuĩ twĩ hatari-ini haria tukinyite andu acio nio meriga gutheca kahiu magitheca haha na hingura manjagire muthenya uyu ungi magikora mutumia akwa makimuhura kura Gaicanjirũ na medical report ya mutumia na kura Gaicanjirũ OB ni yandikitwo nie na mutumia akwa ni twahurwo
no andu acio mena mitugo iyo. Riu family ya Ngugi ni hoete kihoto kia mwana wao guthingatwo na aria matavanirie giko giki makinyukirio makinya mayo make watho amu ni andu moikaine. Ni andu moikaine na riu kirio na kiratura family muno andu acio meguko makiriaria ona amwe maratuika mekuria kagundu magikuana na nduthi aria ange mena guku riu kiu ni kiratura family muno tondu ithui turenda kihoto kioneke. Ona gutari uguo mageria maitu makorani na maabitha ugitiri gicigo-ini giki ni maringite ihiga. Ngiribotera Moro Magikuyu TV, njitagwo Wambui wa Icugu.